gukirite Kieha na ihooru ituura-ini ria njira igiri magomano-ini ma guthikio mukuu wa Gatanga na Ng'araria Kandara Murang'a thuutha wa mwiri wa Mundurume umwe kuroga kuonekana uragitwo na kuhithwo githaka-ini thuutha wake gutungio mbaara ya gitugutanio hugururu-ini cia ruui rwa Thika. Thirikari ni irokire na arethwo utuko cio wothe araga gari squad iyo yaroka kuo rucini magioka tacoka ndahurirwo thimo ndakirwo nioneka ni ndifire njero nda itura ritagwo waitua ndakirwo nionekana ni akuite. Thirikari ndikaregerie moko makinyukirie arakuirwo othe makinyara magikorwo makuhuranite na gikuo kiu. Ni giko gitigite muingi na mugagayo kuna ati muthuri uyu aratungirio mbaara ino mari na mutumia ungi thutha wa kwamba kurutwo nguo na gutigwo njaga mutumia ucio hari thibitari-ini wa Thika akiamukira urigiti. Kurerikana muthuri uyu arayirirwo gwake ni andu aria maramukuruhanagia na wici wa mbeca cia njohi na gucoka guka kumuhurira mbaara rui-ini ruru na kuna ati mutumia uyu ni arahetwo wira wa kuhura nguo rui-ini ruru na areyonera gicanjama giki onake harekora hacike. Urigi marari na muiritu ungi uria marakihuritwo nake itagwo wa Kevin kana Susan. Muiritu ucio ni arahuritwo to an extent ati ni araburindaga uru muno atwarwo Kandara araregwo arahurwo riva nginya kuria Thika. Gukinyagia riu ekwirwo eri ya ngero ino ni marikitie guikio ngono OCPD wa Kandara Wilson Kosgei akiuria muingi kwa kuoyaga watho moko-ini mao. Uchunguzi tunaendelea nayo. We are going to take very stand action against the suspects. They'll be arraigned in court, so there is evidence. Kuratuika giko giki ti kia mbere kuhanika kianda giki ukirikana ati cieko ici tabanagio kurumirira ngucanio ciigie njohi iria yukaga kwenderio mwena uyu. Kai gutangikirwo watho kuri andu aya nao marendia njohi na ngari magithiururukira irabu-ini ri matige kwenderia nake itu tucohi tu marekira muhuko. Andu acio ni matunyamarĩtie ati thirikari itoiguire tha andu acio matikana coke ringi kwendia njohi bururi uyu. Gukinyagia riu ekwirwo eri a ngero ino nio marikitie guikio ngono riu magitanyo gukinyo igoti-ini muthi wa mwambiririo. Ngiribotera Inooro TV kuma guku muhuro wa kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Julius Karithi wa Munene.